Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na we wendete tabarire no ya gukenga kenga niria kinya itha rira tugwetereire muno ni tondu kuma o hau gatene ni gukwirite ati muthenya wa umuthi ni ndikite muno gukorwo njereirwo ni muini twendete witagwo Shiro wa GP na ruo ari thini wa studio nigetha atugeithie tumumenye tuigue wini wake na niegutwira kiu aturehera umuthi tondu aranjirite atiri ndina kaundu kageni ndirenda gukorwo ngirehere erori a Gikuyu TV na no nyende gukuririkania ati ungienda kwaranĩria na ithuĩ no uthii kwa Facebook urore page yetagwo Gikuyu Television na kana uhuthire namba urona hau thĩinĩ wa TV yaku 0721890311 nie njĩtagwo Makumbi Pilot na rĩu ndikwenda kwaria mũno nĩ tondu mugeni ũrĩa twĩ nake nĩ njũĩ nĩ ũkuĩte ũhoro Gikuyu yaigire mũki nĩ ũgũkaga na ũhoro ndĩmũgeithie acoke akugeithie acoke agitwire atiriri muthenya wa umuthi niki Shiro wa GP atirehera Shiro kwera atia mukwega pio Makumbi mwathani agocwo amen karibu kwa Gikuyu TV asante sana na nitwakena muno ni tondu wa gutucerera na ndakena muno ni uka kwa Gikuyu TV nabe njuge gutuonera mathaa maigana ona gucera guku kwa Gikuyu TV undu ucio ti wa kawaida una niti undu wa kawaida uko ndi guku tona ni nguonagira TV thengio muno riu no nyende rore kamera yaku haria ugeithie mwiroreri uyu kwendete muno wa Gikuyu TV na cokia mwire atiriri Shiro wa GP no tondu hihi maiciragia Shiro wa GP ri no kaire tukaraciarirwo gakeinaga ni ndeka ya ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV mwathani agocwo ni njue Ngai no akumenyereire ni njitagwo Shiro wa GP na ndoka haha ndina maundu maingi tukwaraniria ndi muno Jesu ni mwathani na ndi mukenu muno thengio muno Shiro onani itana kuria maundu maingi tondu ni ngwenda kwamba gukuria tondu ti andu othe makui okay aria meciagia ni makui ri matiku uria meiga ni makui tiguo Bego no tendete igurugano rwaku muno na tuigue kuria Ngai akugereirie ugigakinya hau ukinyite utuika ati ni umenyekete bururi wa Kenya na mabururi ma nanja no mbere ndaya no nyende wambe utwire atiriri kiura njirire ati ina kaundu tu ka mwanya urenda kwira shambiki waku uria kwirораgira guku gwa Gikuyu TV kaundu kau niko ndenda wambe utwire nigetha tucoke tuingira rugano-ini rwaku all right mwiroreri wa Gikuyu TV ndoka haha ni tondu rwimbo rwakwa rwa irema ni rwimbo ndirarutire ori kindu April na ni nominated to the wa Groove Award category reto Central Song of the Year yani ruko ni rwimbo rwa Central Song of the Year mwaka uyu riu turi na kuvotera tondu ndirakioya vote na no hoya vote ciaku mwiroreri wa Gikuyu TV uvotire kuvoti ni kurathie na ciringi 2 tu na no vote maita maingi o tore ungihota urathie thimu-ini yaku Makumbi ya thimu hau uguo ugathie thimu-ini ukandika ritwa Groove Groove ni G R O V E Groove na kodi yakwa ni 18C ukandika Groove 18C ugatuma kwa 811 Anita Makumbi tacokera uguo ndauga nigetha mwiroreri wa Gikuyu TV ugathie thimu-ini yaku yes kwa message ukandika ritwa Groove ni gutigithukania Groove wekiraga space 18C ugatuma kwa 811 good ndio kama sio aracoka thimu-ini yaku ati ni thengio ni tondu wa kuvote rwimbo irema rwa Shiro wa GP isirema cia muturire itigiria ni ndungate Ngai guciagarara ndungatira munyumbi ona cia Jesu iria ona ningakena ndaciona irema ici mutikandura ringi irema ici ruo ni ruthiru Thank you muno Shiro asante wĩini waku nĩ ũkoretwo kĩrathima andũ aingĩ mũno na makĩria rwĩmbo rũrũ rwa irema nĩ ruo ngoretwo ngĩtio mũno o mũthenya na nĩkĩo ndĩrũthakaga o mũthenya tondũ nĩ rũkoretwo rũgĩtio mũno nĩ macambĩki maku na we andũ makwendete mũno no tutanakinya haha Shiro gũtuĩka nĩ etĩkĩrĩkana nĩ endeka nĩ mũingĩ rĩ no twende kũigua karũgano ka harĩa umĩte nĩgetha rĩrĩ mũndũ wĩna irema kwa ihinda rĩrĩ ahote kũina tawe no twende kũmenya atĩrĩrĩ Shiro umĩte kũ ni njiarĩirwo handũ hetagwo Ngegu Kiambu County Ngegu nĩ ũgĩthi na banana atũra kanini mũno na ndagĩciarĩtwo o family-inĩ bado ĩyo nini na family ĩna thĩna
koguo no kugiginyana tu giginyana na kwihoka Ngai kwihoka Ngai ne kuru gutumite nginya hau koguo no njire mwirori wa Gikuyu TV ati gutiri undu ungingirira mundu no Ngai tu oigwa Ngai no horo wa irema ne uria ndanatihio ukigwa uria Ngai no horo wa kugiginyana ukigwa Ngai no horo wa Ngai wa etereri ni uria ndaneterera Ngai makumbe witu nginya ukonaga rimwe no gweterera Ngai nikuo kuritu muno niguo tondu rimwe wetagirira yani dramuona na dragucokeria kwire ngokari koguo wetagirira o uria Daudi igire ati gweterera ndetereire o ngiririirie nake ayoka akiruta maguru makwa mutondo-ini akinjigira ihiga iguru uguo riu niguo muturire wakwa wahanaga indi kairitu kanini uguo ndina kuu gwitu gicagi kiagu Ngai akinduta kuu na Shiro gwiciria wi munini wendete kuina muno na nje kuri aini makugucagiria no kaiga ni ona ndakora ngenda gutuika tang'ania no he kiuria ingenda gukuria ni tondu hindira ndonire rwimbo ruria rwetagwo Muoroto rwimbo ni ndarendete muno no ndambiririe gukwenda o hindi iyo ndona uria winaga tangira atiriri ni kuhuthukiire hihi wari dancer ndari dancer no muno tondu riu family-ini ria nyumite ri matiari ahonoki koguo riu mami witu ni endete nyimbo muno cia dance ndio niguo kwakoragwo na indemoni gwakorwo na rwimbo rwa mahindi ya nduku nyimbo icio ciothe riu mami witu ndaiguaga agikira redio-ini na ni riu ni ndari na kiheo gwiciria kiu kuma ndi munini tondu na ndi thukuru arimu ni manjiraga uko tu dancere ndetagwo Kanyoni tondu muga ndiri mahindi ona ndi agikũria kaita agikũria tondu ni kaina muno hindi yo ni dancaga muno no ndakinya teenager ngigithie kanitha-ini nakenja kumenya uhoro wa Ngai koguo ngiingira team ya ku dance kanitha-ini gicoka riu ndakinyia kindu riu miaka 20 uguo ngiambiriria group yakwa ya dancing ndio niguo rwimbo rwa Wahome kuna dawa rokoretwo rauma ngi ndanyita microphone Esther Wahome ake dance gaina na ngabundithia andu ni kanitha uriku ucio hihi waingirire no kiambiria ku dance haria Kiambu ri hari kanitha witagwo AP Chapel wa Thigari kambi ya AP mundu ya Kiambu toi hau niho riu ndaumire twari na group yetagwo CG Chosen Generation na ni twavumite muno Kiambu ndanyita microphone iyo ndaina ta Esther Wahome uguo ciani wa na wa makehiuria acoka ndarikia gukuithia ninge ngamakinyithia ikinya no twathia every Saturday kamafundithia ikinya riu hau no twakiumbire Thank you muno mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na wewe wendete tabarĩra ĩno ya gukenga ngwiraga ati tabarĩra ĩno ikuhe mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku nĩ rwega kuri umuthi ona Shiro no mundu hihi wamuheire mwihoko na akimenya ati ona korwo nĩ imite thĩna-inĩ muthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no akamonekanĩra niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na tukomba kuhumuka tugicokereria Shiro ni egututariria nyimbo ciake ciothe na uria athiete agicinaga ni tondu nituciendete na muthenya wa umuthi tugukorwo tugithaka nyimbo ciake theri. Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ndugathie haraya. Katha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na wewe wendete tabarĩra ĩno ya gukenga ni twacokereria ni na mugeni wakwa Shiro wa GP na nindona ona thimu yakwa ni yanjokeria ndumiriri ni yanjira ati ni ndaikeria Shiro kura angikorwo ni mwendete uguo wendete nyimbo ciake ni wega nitugaga gaka ni gaitu ga gwiciarira na tukenaga na twitiaga na Shiro wa GP koguo angikorwo wi hau na wi shambiki nenda kuhe Shiro kanya gaka aturirikanie ni tondu wa mundu hihi utananyita uria tureka nigetha tukorwo tukimuvutira Shiro he mundu ringi utananyita kana ringi mundu utaima na thimu hakuhi na ni kwenda turirikanie uria turathie nigetha tuguikirie kura koguo no yende ututaririe o ringi. Thank you Makombe. Mwirori wa Gikuyu TV ni thank you muno ni tondu wae wa vote ayo takuvotete kana utananyita uria ngugite uroya thimu yaku ugathie kwa message ukandika ritwa groove tugire ni GROOVE alafu ukandika 18C 18 alafu C for cat ugatuma kwa 811 kana 811 oguo tu na ndiko titigarite nyingi Makombe itigarite thiko cigana
nĩ thikũ ithatũ nĩ thikũ ithatũ to mũthĩ tukĩrĩ Wednesday koguo rũciũ nĩ Thursday na Friday na Saturday tondũ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũka celebrate mũthenya wa Sunday rĩu niĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũngĩtũmanyanĩrĩrwo atĩ nĩ ndahotana no nyihe mũno na no nyende ũtwĩrĩre kana nĩ ũgoka gũkũ gũcokia ngatho goka na ikombe kĩu haha wona ndahotana wona wa vote goka na ikombe kĩu haha njoke ndĩmwĩre thank you nĩ tondũ wa kũvotera tugire SMS ĩyo ĩrahũthĩra ciringi ici igĩrĩ na ndũngĩũrio kũvote koguo ngiuga nĩ ndahecirwo GP vote ciakwa 10 nona ũgũkorwo ũhũthĩrĩte credit ya kĩbaũ na ti kĩnini no Ngai witũ nĩ egũkũrathima tondũ we mũkũnjũri guoko no ũgakũnjũrĩrwo ũngĩkorwo nawe handũ ũkĩhĩtahĩtana ũguo kana ũkĩenda handũ Ngai witũ eke maũndũ Ngai witũ no agatũma mũndũ tondũ Ngai ahũthagĩra andũ nĩguo ndĩka nĩ ũguo makũmbĩ Ngai ahũthagĩra andũ rĩu we nĩwe kũhũthĩra ũvotire nĩgetha ahotane mũkũnjũri guoko nawe no ũgakũnjũrĩrwo mũkundania maĩ twĩkuota kundĩtio ũngĩkagĩa atĩka-inĩ ndũkanaga moko haturi kĩrathimo kĩa Ngai gĩkumage na mĩena yothe kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokuma na mĩena yothe thengio mũno Shiro rĩu reke njũrie kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mũno metereire na ndũ nĩtũrenda ũtũtarĩrie nyĩmbo ciaku ciothe rũmwe rũmwe ũgĩtũinagĩra o ũguo ũratũinĩra tũrenda ũtũtarĩrie harĩa wambĩrĩirie ndambĩrĩirie rwĩmbo rwĩragwo muoroto na muoroto rĩ tondũ ndakũra ndainaga rwĩmbo rwa Esther Wahome mũno rwĩtagwo kuna dawa koguo ngĩũria atĩrĩ Ngai no andeithie nyine rwĩmbo rwakwa na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire Bible-inĩ nĩkĩo rĩu nyĩmbo ciakwa nĩ niĩ ndutaga Bible-inĩ tondũ ndathire ngĩthoma rũgano rwa Zakayo ũrĩa haicire mũtĩ na kĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na guoya mũno rĩu hihi ngwĩra andũ ndirĩ na mbia cia kũina ngwĩra andũ nĩ ndĩraina mauge atĩa mami witũ ti ahonoku famĩlĩ itũ nĩ yoĩkaine nĩ ya aici na kwendia cang'aa koguo rĩu niĩ rĩ ngwĩra andũ atĩa ngũina atĩa nĩkĩo rĩu ndaugire nĩ niĩ ũyũ njĩtagwo Zakayo na nĩ ndaigua Jesũ egũkũ no kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ mũno kĩmũrigicĩirie na nĩ ndĩrenda kũmuona atĩ ndĩ mũndũ mũkuhĩ mũno na andũ aya othe nĩ manjũĩ atĩ ndĩ mwĩtia mbia cia igoti woi ngwĩka atĩa na nĩ ndĩrenda kũmuona ndigũconoka woi ndigwĩtigĩra au ndio ndagĩrĩire rĩmbo rwa mbere na ndathi ndarũire kanitha andũ makĩnjĩra no aina wega makĩnjĩra reke tũkũbangĩre kamiti ambĩrĩrie harambĩ nĩgetha ũine rĩu ngĩkĩambĩrĩria harambĩ tũgĩka komiti ya mĩeri 3 ta ciringi 4,000 nĩ ũndũ nĩgetha kĩrĩa gĩkinye mĩeri 3,400 tũgĩcoka rĩu hĩndĩ ya harambĩ makĩruta 15,000 rĩu niĩ ngĩthiĩ gwa Kapoa akĩndeithia 10,000 albamu ĩyo yothe na ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa handũ hetagwo Big Heart no makĩndĩhia 5,000 audio yothe na rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa mũthurwa ngĩkora tuonaga njohete tũtagwo Jesus 150 tũfrausi tũigana kĩambia hau ĩni na ngĩona njainĩte mũno rĩu itoĩ hĩndĩ ĩyo na ngĩkĩgũra mawigi ekio wigi onyona nakio rwĩmbo-inĩ rũu nĩ rũthaka hĩndĩ ya TBT ngĩkĩgũra 300 rĩu nĩyo ndambĩrĩirie nĩyo wambĩrĩirie na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makonaga ũkĩina na makerirĩria nĩ nyonaga nginya andũ mathiĩte Facebook live makĩina nyĩmbo ciaku ũkona mũndũ ainĩte ũkaigua ũyũ nĩ fan wa Shiro wa GP ta njĩra atĩrĩrĩ we waiguire atĩa hĩndĩ ĩrĩa warutire rwĩmbo rũu rwaku rwa mbere nĩ ndaiguire wega mũno kwanja mũthenya tondũ hĩndĩ ciothe ndatũraga ndotaga ũrĩa ngũrũgama mbere ya andũ ũrĩa ngũina ũrĩa ngũgoca rĩu niĩ ndonaga nĩ kĩroto gĩakinyanĩra tondũ mũthenya ũrĩa tu ndarũgamirie ũguo ngĩrũina nginya rwĩ live ndaiguire wega mũno na rĩu kuma hau ngĩanjia gwĩtwo makanitha-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩinaga rĩu no akĩona ndakĩrĩ na ka background karĩa ka dancing rĩu koguo ndainaga na hĩndĩ ĩyo dancing ndietĩkĩrĩkĩte mũno koguo nĩ ndainaga kũndũ kũngĩ ũkona andũ ũcio nake no kũgoca kũweria
nona ni tondu ti undu ndeigagirira ni undu wari thiini wakwa nikio njiraga mundu utiramakania ni andu igana megukuraga ngoro maku utiramakania andu igana mekuona ta uguo reka utagirire gwika aikro we ni witikirite ati thiini waku oni ndanjirie dancing hindi o gutiri gospel dia dancer go muno koguo ni ndagirire bara nyingi muno nikio gathi kundu kina atumia makainama nikio gathi kundu ringi makari ati no gospel araina no ni ndaiguaga ngai uria nyendete na uria ndiraigua nyendete ngai uguo no guiki muinira na riu no akiona nake ngai ucio uria akiri mwihokeku niwe nginyiti ha mwana witu ngai ucio ni mwihokeku tuthire rwimbo rwa keri ciro na uo rwimbo rwa keri ngioka yuga ino ni nyungu ya ngai na ndiagaga mutenguri ino ni nyungu ya ngai ndiagaga mutenguri rere na ithabu riake ritiagaga anja kunyitira ni nyitagira o kunyitira na gutiri ungimuria ni atioreka album ya keri ya gatatu nayo ngioka ngiuga ni kuri ngai waetereri tondu hindi onaguo ndagite mwana ngaga mwana ngahike tondu ndahikite gatene ngaga mwana miaka 9 riu nie ngeyumiriria ngiuga ni kuri ngai waetereri kwaria wa wira kwire wira ndiki wira ni maundu kana kundu kuria mundu etukire ngigakinya haria ari wira ti kwigana kana kwionania ni ngai ukugerageria maundu-ini undu uria uragerera umuthi utuike wira wa ruciu nigetha muthenya umwe ukarugama umiriria andu no mere uria ngai ekaga iguthimbe kwa matuti kuga mbura ndikoira kwara kwario ati kuga ati gutire cenia mugaru wa kunyuka ni kunyoroka nikio ni kuri kugwana ni kuri kurugama oguo ni gukwira ati ni kuri ngai wetereri umwihokete nwari gucenjeria muturire. Thank you muno Shiro, ni njui andu aingi makenete muno ni tondu wa uria andu makwendete na andu aingi magakena muno na ni njui aingi ni metereire kumenya Shiro uyu ri ingienda tuike murata wakwa ingimwona ha no ni uritwira tukirikiriria no tumaririkanie ati no marathi na mbere makivotagi ugathie kwa message ukandika group space hanini 18C ugatuma kwa 811 wathi kwa message ukandika ritwa group ukandika 18C ugatuma kwa 811 uvotira tu rwimbo rwa kwa rwitagwo irema agikorwo ni wavoti na ni akurehere message tatuikirie kuria kwa Facebook ya Gikuyu Television nigetha tugutambure nie njitagwo Makombe Pilot twambe tuhumuke tugucokereria. Thank you mwiroreri ni twacokereria nie na Shiro GP na muthenya wa mothe studio gukagira muno ni tondu gutire kindu kiega to kigua kana ukiona kana ukiheo kindu kiria wendete na ni tondu ni njui ni mwendete Shiro GP na ni mwendete nyimbo ciake ni njui ni mukenete muno muthenya wa umothe ona ni ndi mukenu guku studio ni cia Gikuyu TV ni tondu wa gukorwo ndina mundu nyendete na mundu nyendete wini wake na turathi na mbere tugikuririkanagia ati turaikeria Shiro kura angikorwo ni umwendete na marangoro yaku ni mwendete thina mbere ukimuikagiria kura ugathie kwa message ukandika group ukandika space ho hanini ukandika 18C ugatuma kuri 811 nie ndathi na mbere ngitumaga ona hindi o tuguikeirie no ndatume ngi na ni anjokeria ni tondu rani ni ndimwendete ni nyendete wini wake na tungikona agitangatho muhotani no tugakena oguo turathimaga guku wa Gikuyu TV ona ithureke tugakena hindi ria agakorwo agikena akiamukira gikombe kiu Shiro watuha uhoro wa nyimbo ithatu album ithatu na kuri rwimbo andu mendete muno na ndu rahutia na ni kwenda turi atiriri we album cigana ciothe ndi album mugwanja riu album mugwanja tutigetie inya ni ndu mahinda na mathaa tuhutirie album ngire na mbere rwetagwo muoroto rwakere ni agiginya ni ngurugereire rwakere ni agiginya rwa gatatu ni ngai wa etereri nyungu rwa gatatu rwa kana ni ngai wa etereri rwa gatano ni rwimbo tuinaga Jesu ndukanatire Jesu niwe ndihokeire rucio rwakwa mwathani ndukanatire na no he rwimbo ruria ruragwo tondu wina ngai nduri wiki iyo ni album 5 haya
album 6 egethima ucakai nie njete ngeti haleluya ningakwionera na maitho makwa te bururi waria me muoyo koro yakwa ngerikote kai wakwa muoyo kona kirigiri na riu ya mugwanja isirama cia muturire itigiria nie ndungate kai guciagarara ndungatira munyumbi ona cia Jesu iria ona ningakena ndaciona irama ici mutikandura ringi irama ici ruone ruthiru aha nura nominate wo thini wa Groove Award na ni ruo turatuma tugikiria kura na ni Sunday no ruturarikiria aha thengi muno Shiro he rwimbo nyambagiriria na ruo tabarira yakwa wari ndakugeithia we mwega riu ri album ine iriku iyo yandukanatire ni ruo ndakugeithia we mwega uhoro waku mwathani agacwo nĩ njũĩ no kũmenyereire nawe ngwĩhoka no mwĩhokete naguo wĩtĩkio no nyitĩrĩire ona kwaritũha ndũkanetĩkĩre kũrekia tondũ wĩna Ngai ndũrĩ wiki mwĩhoki Ngai akoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ gũkwagĩra na tũmĩũkinyithie magũrũ kũrĩa ũtangĩakinyire we wiki akumeni matuike akwendi aria makunyaraire magutie kuria waigagirwo mbu atume makugera ngami naguo kuria waingatitwo makuone maine ukena makombe goko muthenya uyu ni munene ukena wanjiro goko muthenya uyu ni munene thank you muno Shiro ni urandandima muno amen na tariu he kaire turamenya gakenete yetagwo Shiro Ann aya kaire tukaraina ani karaina muno makendete nyimbo ciaku na ni karaina wega Shiro Ann unaimba poa mami ule mundu ni ndaa kwa mundu motisha anaimba huyo msichana ni na ni ndenda winu wako no ria gokite na njui gakenete muno mundu ungi ukenete ni Bishop Jeremia Waweru endete rwimbo rwa githima arendete ani arokumotire muno na kumucokeria ngatho muno na crusade ciake ciothe twathie ciake aturaga ona kanitha-ini wa Church of the Lord ma aigua atari rwake ni ndungata kana ni ndete muno muno ndio na nitukwira nginya andu a kuria kanitha-ini wa Church of the Lord tondu ni meroragira tabarire no muno ni wega makuvutira tondu makwendete kawaririkania ni ugani kwa message ukandika Groove 18C ugatuma kwa 811 Shiro tutire na mathaa maingi na ni njui kwina uhoro muingi muno ungienda gutwira nigetha andu aya magie na kirigiriro na mwihoko ni tondu mundu ria waigua rugano rwaku runini ri ni agie na kirigiriro na mwihoko na ni amenya rucio rwake ni rwega kuri umuthi no he kiuria andu aingi meyuragia muno tutaririe kwa njira nguhi muno tondu twatigia ndeka igiri GP ni kuga atia andu ni maiga Shiro wa GP no andu magatigwo makirigwo atiri GP ni kuga atia GP means God's property yes cia Ngai yo GP ni indo cia Ngai thank you muno riu andu aingi ni matauko na mundu othe uma na kiuria kiu ni iganira undu uria ungienda gukuria ni atiriri kana mashabiki maku aria makwiroragia na makwendete ri mundu angienda gukinyira kana gukunyita kana hihi gukorwo ni araraniria nawe angihuthira njira iriku no thimu yakwa ingimuheo no ni hindi ria arenda kunjariria kabrashi no Ngai witu akiri mwega ugu namba yakwa ni 0725 174 525 yes sakira ringi 0725 174 525 kana kingire Facebook ini yako Facebook yetaga oguo jetagwo Shiro wa GP thank you muno na tukirikiriria Shiro nigu turirikanie ria mwisho riwihoera kuraria mwisho nigetha ngohore ucoke mihango-ini yaku ni ndakena muno ni tondu waku makombe tugikorwo nawe show-ini ino ya gukenga nawe miroreri wa gukenga Gikuyu TV na ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa guikara hau ni tondu wa gututhikiriria ngumbu ni warathimwo na nguhoe okura yaku no thiku itatu tutigarite twitua ria kuvutira vutira tu rwimbo rwa irema tondu ni njui ona endu agite irema ciganona wingire thiini wa thimu yaku oi wandike ritwa Groove tugire ni GR
GROOVE groove 18C utume kwa 811 na sani daniro muhotani ino ngoko ha tucokie ngatho ni tondu hotani yo ni witu ithuothe ndi njikira gigutuma andu makobotera muno tondu mekwenda ukorwo gicoka ha no ngoko to ine rugindo tukaina turugamite thank you muno Shiro ngai akurathime tondu wa gwitikira guka asante sana na uhotani no waku amen thini wa ritwa ria Jesu amen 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 thank you muno mwiroreri twendete wa Gikuyu TV we wetikira gutwirorera na watuhe mathaa maku watuthikiriria na watwirorera ni njui no arathimwo muthenya wa umuthi na oguo Shiro aratwira ni tuthie na mbere tukumukonjurira guoko ni tondu onawe ni ukabatara andu na ngai ni agakuriha ni tondu angikorwo ti kugetha ragetha kiria wahandite ni kuhanda urahanda kiria ukagetha cigo icio cinyite wega na uvutire Shiro wa GP ni njitagwo Makombe Pilot na ngirora mwena uri ungi Eriko Muturi niwe producer aranjira atiriri ni ihinda ria kweherera DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini reke itumwitikirie hoya ngai ugie na meraho miega na ngai akwagiririe muthenya waku tuonane rucio thini wa tabarire ingi ya gukenga kenga rucio ni TBT na ni no ngwire ndukanatire Shiro asante sana.